Nĩ matigari marĩa matigĩtwo thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Hamwe na matũũra marĩa mahutĩtio nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra ona Kĩeni, endia a thoko ya Chaka magĩtigwo matarĩ na gwa kwenderia thutha wa maĩ kwaraha thoko-inĩ ciao. Mahingĩte biacara ciao, arĩa angĩ nĩ mararwarire mĩrimũ ya magũrũ na koguo erutĩra gũtũhe maramu. Na reke njuge wahu mũndũ wĩna thĩna gũtirĩ mũtumia atangĩta maitũ. Ũguo nĩguo njiguaga Gĩkũyũ kiugaga. Rĩu agĩkorwo germs ĩragĩikara thikũ kenda ũhehu-inĩ ta ũyũ rĩ, in fact nĩ ũru mũno gũkoretwo atĩ nĩ tũrageria kũ fight mũrimũ na tũgethamba moko na njĩra ĩrĩa njega, no twĩna hatari ya gũkorwo atĩ germs ici, virus ici igĩkorwo itigũthira angĩkorwo ũhehu nĩ ũyũ. Ihinda-inĩ rĩu ndemu ya Gĩtarandũ nĩ yambĩte kuna gũkũ maĩ magĩthiĩ mĩciĩ-inĩ ya andũ mwena ũcio. Nayo ndemu ya Hohwe ĩkirie kũihũra, mũingĩ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na ndemu ĩyo ũkĩrwo ũkorwo ũrĩ maitho. Nilijaribu tu kufungua mlango nitoke nje, ndio nilipata maji imetapakaa kila mahali hapo kwa compound. Ndio nilijaribu tu kutoka lakini nikashindwa. Mũciĩ wothe ũhana o maĩ na ndoro nginya mũgũnda wothe wothe wathũkia kwa ng'ombe na nyũmba ya maĩ kasini yaunwo. Nayo mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ya kuma Nyĩrĩ gũthiĩ Karatina nĩ ĩthararĩte kwa ihinda thutha wa ituĩka rĩa tĩri kũgũmĩra itũra rĩa Kahiga-inĩ na kũhinga mwena ũmwe wa bara ĩyo. Mũnini wa County Commissioner wa Mathĩra ya Ithũĩro Jacob Auma akiuga ona gũtuĩka mĩhang'o ya ũkui no ĩrathiĩ na mbere, matereba mabatiĩ gũkorwo marĩ maitho nĩguo gwĩthema na mũtino wothe ũngĩonekana. Yanauna maĩ igũrũ mũtũrĩre rĩu ũngĩreka rĩrĩ riuhũra rĩngĩ nĩ gũkua ĩrĩkua rũgũka rũu na ĩngĩkua rũgũka rũu haha kaũndũ gaka tuona gaka nĩ kanini ĩngĩkua mĩciĩ ĩno yothe. Damages ũrĩa ĩhana nĩgetha tuone ũrĩa tũgũcoka kũrĩa kĩgĩna-inĩ kĩa emergencies tuone ũrĩa tũngĩ support family iria ituĩke cia kũhutio tondũ to family ĩno kũrĩ Thagati nĩ kũrĩ kũrĩa Rathithi. Nakuo itũũra-inĩ rĩa Ndavivi mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru bamĩrĩ citanyihĩire 500 nĩ ihamũrithĩtio mĩciĩ-inĩ kwao thutha wa rũĩ rwa Marmanet gũtua thingo na gũcũngĩrĩria mũiyũro wa maĩ hamwe na matũũra marĩa mahutĩtio na njĩra nene nĩ Nduro, Kipkonyo na Huruma na kũrĩa bamĩrĩ ici rĩu ciratara hathara ya makiri maingĩ ma mbeca. Aikari a gũkũ maugĩte mũtino ũyũ ũhanĩkĩte kumana na ene mĩgũnda ya mahũa mwena ũyũ kũhingĩrĩria njĩra cia maĩ. Maĩ maya maburandĩte nyũmba cia andũ kũrĩa maikaraga na aikari aingĩ maikaraga ona matirĩ itanda. Rĩu maĩ maya maroka makaingĩra nyũmba magagũthamia na ũrĩrĩ waku. Maya tũtingĩhota kũrũga na maĩ maya marathiĩ huruma na nokuo tũkumĩte kibikibi itirahota gũthiĩ ona no ũthiĩ na kibikibi hamwe na mwana na andũ arĩa ũgũkuĩte wĩreherere mahathara mangĩ. Ndĩrarĩ na mbembe ta ngũnia ithano cia gũkĩrĩa cia, cia, cia ciana ciothe ciĩ maĩ-inĩ, mboco nĩ ciathirĩra nyũmba, gũtikĩrĩ kĩndũ na nyũmba rĩ nĩ ciambĩrĩirie gũkĩmomoka.